Thogori ya marigu thoko-ini ya Kagio kaunti-ini ya Kirinyaga iri ngumo ya mwanya ati matura maingi maria marigiciirie kaunti ino nikuo mokaga kugira marigu ma kwendia icigo-ini ciao. Arimi makoragwo mari na kio tagaturu hindi ya mahanda kurumbuya na mumera uyu uria uheaga aingi gia kuria o muthenya na ukarehera thirikari no igoti nene kumana na wingi wa Onjoria thoko-ini ya Kagio. Tondu ta riu kahinda-ini gaka kurana na mbura kwana marigo maingi muno no mathiete na mbere na kuingiha tondu tubota andu na mubota kugura marigo guku gwitu bakorwo ange mumita na Ikuru ange makuma na Ivasa na Aroko na marigo ni makuagwo ni andu aingi muno marori mokaga bakubi ona 50 bagukua irikuaga marigo irori no iteiganagira guku na cikaraga nja na marigo mene ona mo mateiganagira guku ni maingi muno no ari-ini maingi na aguri-ini maingi. Thogori ya marigu thoko-ini ino ihuragwo na njira ya githukio na andu aingi kuuma nja ya kaunti ino ni magiraga marigu maya na njira nene. Thoko ino ni congested muno, ni koragwo na bathi nini muno haha uguo nginya marori ni maremagwo ni kugarurukira haha uguo tondu ringi makome maingi muno, especially ta thoko ta ya ira Monday na Thursday gutikorwo na space guku uguo no twihoe korwo no twararamirio thoko ino hanini. Endia marauga ati marigu kuuma nja nimo makoretwo makihotomia wonjoria wa marigu guku amu biacara muthemba uyu ni yunaga arimi guoko. Na twoka irigo riaku gukuiga ondoro-ini koguo irigo riu no kendia ni rirate market no ukehinyiriria tu ungirora marigu ta maya ni mirara koguo ni undu ni twagurire goro tukendia raithi ni undu ni gwokire marigu mangi tukona thoko itu ni kuroka marigu makuma na nja na bei ti njega. Thoko ya Kagio tuna mathina mengi muno tondu ni ugurire irigo rinene na rinini na ndungitigira murimi ria wagura irigo riu kaka kanini ni wagura igana riri rinene ni ugurie bei ya iguru ukingiria baria kanjwira gutarira mothe bei monja kivao riu oka kwendi irigo ukona ringi irigo riri ugurie kivao urerwa 80. Onjoria marauga thirikari ya Kirinyaga ingihota kumandandurira thoko ya marigu mwena wa Kagio onjoria aingi no makorwo na kanya ga kuhura biacara ino mari na mwihoko munene. Handu-ini ha Inooro TV njitagwo Julius Karithi wa Munene.